twacokeria mwiroreri wakwa na turathi na mbere kwaririria uhoro wa uria tugutonga tondu ni gikeno kia mundu wothe kuigua ari na gaciringi handu weke muko ni akonge kega riu turagithi tukiroraga atiriri maundu maria megutuma tukorwo tuikarite wega ciringi ri nayo igukuguna atia ni ta muthoni wa Kefas ndina Mbugua wa Mumbi mutarani na ndina ndagitari Kibisho tuthiite na mbere wega na ni maratuthomithia wega muno uria tugutonga thina mbere na ukijaria namba-ini ya 21182 nigetha tugithie na mbere gukiaraniria tukimenya tugutonga atia tuma ari we ndagitari ugitirihe uri ugukiuga nigetha tucoke he Mbugua guga atire mundu gitwa muthoni wa Kefa ni wega mundu amenyage atiriri hari handu gakinya hinya ucio ri naguo twike wa guguthira na kugu mune wina mbeca ciaku tiga kuriaga ciothe muthenya wa muthi tigie tondu no muthi ungihuna rucio no ukahuta na no nginya mundu akwenda gutonga eherie philosophy ya hiti tondu philosophy ya hiti ni clearing and forwarding o kiria akoreka reka hituka nakio kugu njiraga andu ngamera ni wega hingo ciothe no ngenda kugia na kanyamu gaku ona ko ni account ukuhingura uikagie mbeca handu yetagwo locked account atana kungikorwo ndugucihutia mbeca iria account-ini yaku ikorwo ihana itaire moko-ini maku tondu ngithi wona rori rwa bengi yaku uthia wikitie kadi ukaruta kwa ndingikuo muthi na no ngoma nake niguo rwa maheni uga muthi ndingikua ndige mbeca citara mana kuo ri ukona na ruta ciothe ukaria kana ko ri mutimia ri ugithi na barabara ntukiari horo undu ucio ri ukona ningi nguo ingithaka ukamirihaga na installment tegicita kwa gaciari cia KCT urihage nguo na installment by the time urarikia kumira ni umire fashion wikora na makuo maingi nduragithi gutuika Miss World kuno ahitukirwo ndurathi gutuika mundu urathi gu compete na atimia aria kana wona mundu macio tigana namo igakeheri ni mbeca rutare cihutagia kuri na mibango mingi ukiti ta kumigwetero matirite ya time kwa Kameme TV mahikao kana account kundu gigaga mbeca cia kuwa cihutagia after every 1 year no uthio gikoragia account yaku akone gwa sako niguo njugaga maita maingi nigetha ukahe maita na kuri rakiga no nginyoka kaba gukurora ona kanitha thiku icio githikana no nginyoka menya ni kanitha ya muthemba uriku tondu kuri nangi mokite kanitha-ini agutweja tutari mai tukaheagwo nyamu itagwo gospel of prosperity no nginyoka the Bible says no nginyoge na spirit of discernment ukamenyaga tondu ni kuri andu mekoraga ningi ni mahanire ta mari trade million-ini na guo ndu muthoni gweta kweta nigetha tukihe he mundu itagwo Mbugua Mumbi Kanyari ni principle ngijiraga andu principle huthu muno ndukanathi gukomba mbeca nigetha uri na nda yaku situga na githungu never borrow for consumption ugithi wona mundu ba kuyuria ndakomba loan na interest ya 15% nikubatie hari rathi kuhithia mbeca ciaku muthoni ikuhege at least 17% urihagio loan na 15% no hari wathi kuonjorithia ri urona faida ya 17% nigetha difference icio igire ri hau thitu kiruta wonjoria waku nigetha ugicokeria mundu uri ari ona gitunyo mwana ri ni ikagerio ki Mbugua Mumbi thank you so much Mbugua Mumbi ni ututwarire wega kwanja handu haha haitumbiri hoka wega muno ni ugutuhea principles na rocio na ndagitari Kibisho arari horo wacio ta tuthii na mbere tukiarie andu megutonga atia na nijui no turitariria utonga niki ona reke tutanatariria hau ri kethi principle yo ege njugi atiriri ni he undu ndiragundurire ukuru-ini uyu wakwa ivyo ni tukoretwo tukiruta wira wa kwandikwo ndagitari Kibisho tutanatuika consultants miaka 20 tutanatuika consultants na ndagitari Kibisho atigire wira arihagwo mbeca nyingi muno mbeca njega ni twarie ma muno twarie na tigwitia tukacigweta ona nyingi tiga wira uria ndatigire ri ndarihagwo mbeca nyingi muno mbeca njega reke twarie ma mbeca njega no kona wira maundu manene no ugithiago gikuraga he undu ngundurite no njuge ka undu gaka gakorwo very controversial njirega gwitwo handu ngaririe andu hamuka wa Intercontinental ngaririe andu na nderetwo ngamaririe horo wa opportunities the various opportunities available in life miekerere ku muturire-ini miekere ikuona ya gutonga na nie ni njui andu aria manjetereire gutiagite kindu andu 125 guo merigagirira tumahe a list ya opportunities miekeria ikuo mingi nigetha hihi mundu eciria atiriri ni mweke uriku mwe yes torio muthi andu maenda tumahe ideas guthii gwika no ni ndathiri ndamerire thiini wa thiri na ningwenda kugwetwo umuthi thiini wa thiri na igutwaragia na mutarani witagwo Beatrice Muraguri cina kenu wa magegania is a great counselor niguo turaragia
nĩ tũteithanagia mũno by the way na nĩ nyendaga nĩ nganagira ciugo njiguaga tũkĩaria na Kĩbico na Beatrice atĩ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe tũire atĩ ona agĩte degree ya law na kĩ no tũikaraga thĩ tũkanorana Beatrice tũkanorana na Kĩbico tũkanorana tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe kĩ tũraga niĩ ndathire interconnect ngĩmera atĩrĩrĩ na ini ciarĩngĩ ona ta marakara kana ta mekũria mũndũ ũyũ na nĩ ararĩhwo na tũramũrĩ harĩ ũũ nĩguo ũkaga gũtwĩra ngĩmera atĩrĩrĩ there is only one opportunity for success in life ati mweke no umwe tu wa gutonga na ni ngwenda muthikiririe mweke no uyu ni umwe tu wa gutonga na niguga ni uriku na ndago gutikuga ni kimenyi umwe tuire of course wahota kuongerera kaundu wa Kefa witu ndagitari ongerere kaundu na ni kanja Biblia thini wa Proverbs 19:21 Proverbs thimo 19 kamuri kamero ngere kuga gatiriri methuguda na manyamaro gwithuguda na kunyamara methuguda na manyamaro ma mundu wa gukuthi ni maingi muno mahangaiko ya mwanadamu ni mengi sana na tuha kwaririe horo utonga tondu twithugude na tweka maundu maingi ndagitari ugigakinya hau ukinyite ringi rugano rwaku ona rwa guthie kiro na kagathiti ni tukire tuciite na ndi njaga cioro na ndithiraga njaga cioro ndathiaga kioro o hau ndoi no nĩ ngũmũrathimithia na mbuku ya gũthoma tumite hanene tondu wa Kefa mundu hota gukuona ugi atiriri wobirwo hana uguo one ndagitari kana nyone yuga atiri methiguda na manyamaro ni maingi no riri no wendi wa the Lord Jehovah mukumbi kahinga ugakuhe utonga ikegweta hau ringi no wendi wa mukumbi ugakuhe ki utonga na githungu wendi wa mukumbi etagwo purpose na he mwandiki wa kuria America Dr. Miles ugaga atiriri thiku igiri cia bata muno thini wa uturo waku thiku igiri iria cia bata muno etagwo Mark Twain ni mwandiki wa kuria America mutigaire thiku igiri cia bata muno thini wa uturo waku nĩ ici number 1 riria waciarirwo thiku ya keri riria ukamenya kiria giatumire uke thino kiria kiraturaga umuthi wa Kefa witu kiria kiraturaga umuthi tukeita tukoraga ciana tukaiya mabilion and mabillions ni kwaga kumenya kindu gitagwo purpose ndai kutokiuga niki gitumi na mugaga tiri na githungu where purpose is not known abuse is inevitable waga kumenya utumi wa kindu ni wikuthira uru waga kumenya gitumi kia mundu gitagwo mundu wanja mutumia ni kumuhurira uru ni kumuhura ni kumuhurira umaraya you know waga kumenya gitumi kia kwandikwa wira ni kuthia chanzi yoru ngimira atiriri kanya kana mweke no umwe tu utonga na mweke utonga ri tajira na gikuyu ria witagwo tondu witagwo riri service to mankind ni utungata hari mundu utungata hari mundu utungata hari andu akai utungata service to mankind utungata bugwa mubiukeria ni utungata ndagitari wikirathi ni utungata wa Kefa witu iha ni utungata no kiuria ni giki ni uyu uigiririki wa utungata waku mbeca ciothe mundu wa gukuthi akagia ongorwo ti muici kana murogi ciuma gutungata ni gutungata mbeca ciothe mundu wa gukuthi akagia ongorwo nduri muici ti cia kuiya na nduri murogi na kedabru keki gotonga utungata ni kuga atiriri brother nikio twiha ndukanokire ugacarie mbeca riria gokira uteithie mundu thina wake othire mbeca ni gukora igukoraga riria ugokira uteithie mundu thina wake othire tau ni thia kuingata uri mungithomithia ruto this partnership is amazing it is leke ngwire ongoro ni kwenda utongari niguo netare rauga tiga gwetha mbeca tiga gucaria mbia this is paradoxical I'm telling you ongoro ni kwenda mbeca tiga gucaria mbeca provide a solution ukira uteithie mundu nini njui twanaria na ndagaito kuuga atiriri ndagitari ndukanokire uthi ugethe wira wa kurihwo ukira uthi uge atiriri mama onongoro mutiranjitikia na ndi ndamwariria ringa nanga muthomithia ngwaria tuhu mwenda kundihe mundihe na mwalemo muikare ugakora andu acio maikwira atiriri na turari uguo mbere ya Ngai makwira mbugu wa mumbi ndagitari ona tutingihota kuriha no kiria twina kaniki ndite kuga atiriri
mundu emenya na menya gitumi giake na menya utonga ndwetha gona gwetha mbeca rikengwire uma mama madugo ukira ugithie gwetha mbeca na nini ngwenda kuona with a lot of humility na kunyia kunene muno mama madiukiraga gethe mbeca mama madiukiraga gethe mbeca na murungu ule wiguru niwe ndimugaga ngamwira atiriri ngai witu we wanyumbire na ndwanyumbire na mbeca hekanya rucio ngahutia mundu uturo wake wagirira makiria hekanya rucio ne gutiri mundu ono mwe withino utahetwo kanya ni ngai kahuduma gutiri kana we makaga magari kana we ndereva kana hehagia bebe kana we ni huka kana thambagia cioro kana mere andu aku nie ndajirie kuruta wira fegi as a T-boy tena muthoni ndajirie wira kuruta fegi ya Barclays ndendagia cai tondu ndiari na githomo makeria gya kudua karani ni urariria muthuri oyo hare mucio tindaga nyumba atekwenda gwitondu tigedu ucio ni gukua arakua ucio ukiraga kiroko number 1 ndari na mufango kibindi gikiri kia mufango ndoi uria egwika muthenya ucio nierwo for sure na ithu tutiri araguri arorete kaburi muthoni turakamicire thengio mbugwa mubi ndio rimwe waragia nguga wikirwo kara no wakija gwetio ruthanjo ekiondo yego tuike ndo ndiende gutuike treasure kindu kioendaga ngena watuike treasure ande tuora kengwira muthoni thengio turari horo hakwibanga na horo wa mici na thengio mbugwa mubi ni nani murutu wakwa from my other school of thought etagwo Dr. Maos Munro na mahurukire na muthuri wake augaga atina githunguna na igutaro na gikuyu na mutumia wake the greatest tragedy in people's lives is not death but leading a life without purpose ati thina uria munene muturire wa mundu tigikuo no ni gutura muturire utari na gitumi tari na gitumi no nginyoge na kindu gitagwo MDP major definite purpose tauni mwathania kenyumba na mathina maria mothe ndambaririe namo ni amenyaga ngarigiriria ndu wa guthomithia ndu togwo mbugwa muthiekaga kwandika mabuna uteithia ndu muturire-ini nyambe gwira ndu muthoni nyambe twambe tucoke family-ini nyambe makie ndu gutire kundu kurakwa miako minene kuria mbeca iruma no ngai ugatwira kuria mbeca iruma toni thukumite miaka 27 na no ndiragiginyeka no ndirateithia ndu toni je mahinda ma mwathani makinya ihinda ria ngai ria kinya maundu makwa no magakinyanira na ndikubatara kuiya na nie ndikuiya muthoni na nie ndindathie ciri ni gucira ni kuiya na ndikaya ciringi ya mundu nyumbera pati ugo karigwo ya nyumbera pati kindu eta makuno ta mushroom ukarigwo ke muthoni ucokero ngari cikinyete KCT ithe turagia na mbugwa muthoni na makeidi na meri eno etatu igathira series igathira na Kenya gutire ngari njeru na Kenya gutire ngari njeru muone ikena na kire na kino niki urathii ukora uga na ngari KCA within 2 days KCD within 3 months KCD ne korire taruko koria waku ne KB kindu ni na jokeria ngai gatho tondu ngari ona citu ni ciarikare tugurite ngari ya muhirigo mwe by the way same CC no rangi ndaregire tondu ni na rugo twikura gwera gwatire muthoni athengio ni program ino citagwo ngari muthuri no ni yake muthuri bora eginyie tuge atire mundu ona hairo mwana thibitari ya thirikari ri ona hairo mwana thibitari ya thirikari no hairo account no hairo mwana de umire kegwere hano mundu gwitwo mwiroreri ungikorwo mundu uri mucie kwanza muthuri mugima ngai agakuhe mwiri mugima na meciria magima mbugwa mubi no uraririe family kana wetagire mutimia aku oke akuhumbaga kiratu ta giki giakwa na tigwite ane njwe TV nonania do it we are the volume but not a value abe nyito we are a volume but not a value we hana wathogo ene wathogo kana nyamu itago ngiri ithia murango-ini wa paki egerorage ne thehuro bica ne muthungu na muthungu ndembuthaga nayo ndamenyaga hari na wathogo mathia ucire ciraga na kuria githaka-ini tondu kindu giothe kibata ni kiri thogora miako eno rakwa ni kuriagwo ni kunyuagwo na niguo njiraga andu ungiukira uri muthuri wikire kagoti ka white uthie kwa Nairobi County Government na ndimwe na niega kwa Governor Sonko wendo henyo metagwo medical itakuwa tu medical report atu uthie thondeke cabaci ciaku na mboga ciaku ukubatara magana macio ugure mutu wa mbere na maguta mako uthie were mundu wa project yake ndugitagwo mwako ndoka mbugwa mubi wira wambe mwire ngucokerie ngatho tondu kuhitukira wira waku uraruta family yakwa ni kuhuna ndakuhoya uhe rutha nyendagiria andu aku cabaci na cai kiroko na wewe akwire uririaga na rio rinyuaga ni ndirihaga wiragwo urokagia hari mundu akiri nyumba ya ngorofa 4 na kwenderia andu cai na ngima tha 7 gucagura mawira tiga gucagura botika horo ona ndugithire kura ihu muno wa mbere ni uthayo nema ciakorire wacuku ciakorire wacu mugunda na njoke ngwire u
ndukana make Ngai akiumba kindu giothe Ngai akiumba maitho meri ni agetwikire ta ritho ya mugithi wa Kenya no atwikirie maitho meri mani ura kihuya ni agekirie kiniro kimwe kinene ha ni agethondekire gioko kimwe kiarie Ngai ekaga undu wothe na gitumi ndukanenyarare tondu na mundu etagwo Daudi akorirwo ruru-ine uma gwaku mucie uthie ucarie kuria rume yake mutimi ono githio mwire umuthi ndatinda kware na dina riho ago support yo othe utare wona no ndugitira utabloketie magoro hau ukiona TV iyo ngoru ingiriria atia uri nyamu etagwo sports pesa ati ni betting kana kiria kingi Ngai akurathime ukira weherio thayo nyumba ucoke were mutimia ndukamake jambe kuaga na matanya nyumba yo munaga ya ngorofa ni ngamiaka ida ya mwathani ya kinya na tugwika uu ni ndambiria guthukuma ndona ciringi 500 kiumia turithiaga meri ma 50 tukahithia na mundu ari kwambiria guthukuma mbugu wambiria wika maundu maku ri munethia na kindu tagwo motivation ukayo ni kwenda guthukuma no naguo hinga weherio thiini wa family wakorwo mutimia uri mwandike hegwo 200 ira muthuri hegwo 200 ici gathio nake muthuri akonaga 300 twakombaini efforts ino tugena kindu tagwo kumirania ngoro tondu aikoni rutagira mundu nguo gatigwo na thuti ya mwathani ri beca na thuti ya mwathani kire bata Kego tunyenya tentu thina beno ria tugutonga principles cia gutonga no tonga koguo mbere nene ri ni tuga kaundu karia Ngai akuhete wike kana karia uthurite gwika onage kanini atia giki na ngoro yaku yothe torakuo muthi nyini njiraga andu ono muthi thiini wa program ino tukwenda kwaria tario ya mwisho nigetha mundu ngiuka mathiko makwa kama na mandagĩtarĩ andu acio mararirie kamaregaite no tumuragie atiriri ni andu aria murarehete thiini wa TV ya Kameme mararagia ta mariu riri tamaretigera ruta wira njuke ngote atiriri na ni ngore njaririe arutia wira number 1 kiria kingi gitumaga twage gutonga ni tondu rora wakeba bitu arutia wira research ikitwa makoga atiriri arutia wira almost 78% mokagira okiroko na ndagitari wana uguo muno guthie kundu mathuire muno andu mathuire product mathuire atuma mathuire nikaro nyita muthoni wanyira muthoni ati tamucokera 78% ya arutia wira mokagira okiroko guthie kundu mathuire matendete kuone jera umuthi ungirwo rucio urareka mitiri kana umuthi ungigwa atia kai mundu aboti na tikurenga wendaga gutuika ndagitari we muthoni no githii cukuru githaka ringi mwisho na keba ogwo githaka no wendaga gutuika ndagitari no ruke to gutia na option ile gituika mwarimu uthiaga kuri uthuire muno niguo mbugwa mupia na reke ngwire 8% marekonduria matende scientific research uthuthuria uria wiho ndituranie kiuria giki mathuire kundu kuu niki nituranie kiuria kuturure kia bata tondu meciragia omoe mathuire tondu tikwega ometikitie na ngoro ciao kambuni ira ndutagira wira ti njega munene wakwa ti mwega mushara ti mwega wabici ti njega twathukũmĩra nene makeneganaga na gitumi ni kimwe tu na no haria tugire utonganiha haha meciria gitumi kiria gitumaga andu aingi arutia wira matigakure na sorry ni kugo mahone ta loga hopping ndikwenda kuga prostitution hopping from one company to another ugakora mundu thini wa miaka iri ni arutite wira thini wa company mugwanja only in 2 years kuthama I'm telling you gitumi ni giki meciria makeri wakeba witu nyiteri meciria make mamwiraga atiriri kana netikiririe mahande mbegu ino ati ni ondutagira we ndutagira Media Max wira ndutagira kambuni ya Kibisho wira ndutagira Success Signature wira akarigwa atiriri wi na no wega kunyito ni riria ndanyitire uguo na ndi back rizeke ngwire ni ho kindu gitagwo okay kwimenya kwimenya hau niho my eureka yagirire you have found it ngikora atiriri ndiathire kuruta wira Barclays through court order tigo tiri andu niwe wetwarire kuo ni ndethurei niwe wecagurire na number 2 by the way ona ndiathire ona muinwa ona mutungatiri yake idatiriri ona githie kihiko ndiaringiriirio ni nie nderu niwe rutire mbugwa mu niwe nderutire niki by the way kaitwaria ma nderutire ni kwenda Media Max muno acha tiga igutuhenia nderutire ni kumenya Barclays na ngamienda muno
nĩ thĩna wakwa wa ndwarire thĩna wa gũtwarire kũu kamucara karĩa wonaga nĩ wagabataire ĩno ĩngĩkithio interview ona rĩrĩa nderirwo ndĩharĩhwo 5,000 ndaugire mwathani agocwo na ngĩoma moko na igũrũ na ngĩhũra rũhĩ no thutha wa mĩeri 3 ngĩanjia gũkanyira kamucara karĩkũ nĩguo kana tiguo ngĩanjia gũkanyira tondũ ndĩrakorire mbuzi yakwa rĩ ena ngari atwaraga na arĩhagwo maita mana makwa no ndireĩra atĩrĩrĩ ũyũ mbuzi yakwa nĩgetha akinya hau rĩ mĩaka igana atĩa mwanyita ũgakĩgĩa na rũmena handũ Ngai agũtwarire wĩ itumbĩ ũgatũrĩka agakũhe environment ũgatũrĩka itumbĩ rĩu rĩaku ũkarĩtua gĩthayo koguo number another principle very important wĩra ũrĩa ũrutaga kana nĩ kwandĩkwo kana nĩ biacara shut up reke ngwĩre ũraruta nĩ ũndũ wa thĩna waku gũtirĩ mũndũ ũraruta atĩ ũteithie ikara mũciĩ waku waremwo nĩ wĩra tiga thayo ũrĩ wathiĩ nduka-inĩ ugakorwo mwene nduka nĩ hingwo ararĩa ranji no nduka nĩ hingũre ũkaringaringa maita mũgwanja atarĩ aroka na gĩũka kũrorete na gĩthithi gĩtahana tandũ ya M-Pesa no makona muthi mũru mũno andũ M-Pesa na hingũrire hau tondũ nĩ arenda mbeca no ũrahũra mũrango wake ũmũnembe no agakorwo na gĩthithi kĩngĩ ũkwĩra atĩrĩ nonsense ũrathumbũra nĩkĩ nĩguo kana tiguo nĩ maita maigana kambuni gĩtuo ciarĩ nene mũno gũkũ wathiĩ ku apply thimũ iria ciake ĩgatikwo mwaka mũgima thimũ iria cia landline ici KPTC Kenya Post and Telecommunications nĩ wapraga thimũ wahoraga thimũ ũgakorwo ũguo geterera na nĩ mbeca matwarĩire ũmũthĩ meha kwaria mũno ngwĩre atĩrĩrĩ mbugua wa Mobi please menya atĩrĩrĩ ti andũ atĩ ũrateithia nĩwe ũreteithia tondũ ona tũkĩaragia tũtiũkagĩra tũgathiĩ kũruta wĩra nĩ ũndũ wa mbeca rĩ tũtirĩaga mahiga tũtirĩaga rĩera no tũrerĩgĩra tũruta wĩra wega rĩ koguo ruta wĩra wega na kĩo no rutire Ngai wĩra ndũkarutire mũndũ wa gũkũ thĩ Muthoni tigire kana ka mĩeri rĩu rĩ you see reke tũthiĩ gwĩki ndagĩtarĩ nĩ wega mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩanĩria na inyuĩ andũ aingĩ mũno ndĩrona magĩtwĩra atĩ tũkinyire hau ndere nĩ njega kana nĩ tũrateithia andũ na nĩ tũratonga thutha wa tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ no nginya tũthiĩ mbere ndũgathiĩ kũraihu reke tũikĩrie tũkunde maĩ tũcokererie